Mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma gũtambũra na gũtuga ngũthi cia ũmemerekia kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngoga cia Kuza, kambuni ya Royal Media Services ĩrainũkirie kĩondo kĩ mbemba-inĩ kĩa ngumo, wega na ngoga. Ceceni ya Inooro TV nĩyo ĩtongoretie harĩ ũmemerekia wa tabarĩra iria iharĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ na ĩgatugwo na ngoga ya thahabu. Inooro TV. We are happy for the support that we have gotten from everybody, from our viewers, from our crews, because without our crews and cast, all the people we work with, we wouldn't be here, and without our viewers for the support, we wouldn't be here. Na harĩ ceceni iria ciendetwo mũno nĩ mũingĩ, Inooro TV ĩroka namba 3 thutha wa ceceni ya Citizen TV ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Wasimamizi, wakurugenzi, wafanyakazi wote wa runinga ya Citizen, runinga nambari 1, na washukuru nyote. I want to commit this trophy to our viewers. This, I can assure you, our viewers, is a bond between us and you. Nayo redio ya Ramogi FM ĩtambũrĩtwo ĩrĩ namba 2 harĩ ceceni iria ciguithanĩtie wega na mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Ezra Chiloba augĩte rũhonge rwa ũmemerekia nĩ rũkũrĩte mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ na gũtuĩka ũteithio kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũheana gĩthomo kĩa maũndũ marĩa marahanĩka o ũndũ ũmwe na gũcanjamũra mũingĩ. It cannot be gainsaid that the broadcasting carries with it the critical role in informing and educating the public. Being charged with such a massive responsibility calls for commensurate levels of accountability. Makĩria ma kura mirioni 3 nĩcio iraikirio gũtuithania ahotani kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.